Mĩhĩtũku kuma rĩrĩa ahurũkire thutha wa kũrathwo nĩ Nyakero. Nacio njamba cia wĩyathi iria itigarĩte nĩciũrĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũmahe mĩgũnda tondũ aingĩ nĩmathinĩkanirio nĩ thĩna ona thengia wa gwethera bũrũri ũyũ wĩyathi na matũraga icagi-inĩ cia kolonio. Nĩ igongona rĩa kũririkana njamba ya wĩyathi Field Marshal Dedan Kimathi wa Waciuri kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'u kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩkuo famĩlĩ ya Dedan Kimathi ĩikĩirie ihoya kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmanengera matigari make nĩguo mamũhurũkie na njĩra ya gĩtĩo na wendi wao ũkinyanĩre. Thaa ici kũngĩthiĩ ũguo gũthiaga ũguo mũndũ athiaga rũgendo atacokaga rĩ, na tondũ mũndũ agĩthikagwo harĩa mũthurua athikĩtwo rĩ, maitũ tũkamũtwara kamĩtĩ tũmũthike kũu kana nĩ Kimathi tũgetia oke makĩhurũke hamwe tondũ tũtigetĩkĩra mũkamu wa Kimathi ahurũke Kenya huru rĩrĩa mũthuru wake ahurũkĩte kamĩtĩ. Igongona rĩrĩ riuma rĩa kũririkana Kimathi mĩaka 66 kuma arathwo na gũkua nĩ Nyakeru hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau, na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka ĩno yothe famĩlĩ yake ĩtũraga yethaga matigari ma mwĩrĩ wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. Tũtirĩ na ihinda rĩa gweterera atĩ rĩa kwĩrwo atĩ tũtiwe harĩa mahĩndĩ ma Kimathi marĩ, nĩ kũĩkaine kwĩna fununu na nĩtũĩ thirikari kũrĩ ũndũ ĩreka. Mwena-inĩ wa matigari ma Njirũngi nĩ mahoete thirikari kũmagaĩra mĩgũnda amu thutha wao kũrũĩrĩra wĩyathi nĩ matiganĩirio matarĩ mĩgũnda na rĩu matũraga mathinĩkanagĩra icagi-inĩ iria maikaraga cia kolonio. Tongoretie nĩwe warĩ president witũ na rĩu nĩ acokire agĩgĩkua agĩtũtiga. Ithuĩ twatigirwo rĩ, tũrenda kwaria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wake rĩ, ona kaba ithuĩ tũimwo indo anengerwo indo nĩ tondũ atigirwo kũu gĩcagi arĩ wiki. Baba arĩ na indo nyingĩ mũno, Kenyatta nĩ baba, na baba ndakuĩte toti mũthĩni, ona nja yakahe nyũmba cia ngũrwe rĩ, nĩ ngũiganĩra. Nĩ mĩaka, niĩ ndĩna mĩaka 80 na ndirĩ kanyamũ ndĩrona. Seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga na mũrunawe wa Nyandarua John Methu nĩ moigĩte nĩ ihoru inene kuona Mau Mau ona mahurũka mathikagwo tũburi-inĩ twa mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ watho nĩ kuona bũrũri ũyũ wagĩire wĩyathi nĩ kĩo kĩao. Wa kũmakania mũno atĩ mũndũ ta Kimathi werutĩire agĩtiga famĩlĩ yake agĩthiĩ mũtitũ na arĩa angĩ aingĩ makĩherithio magĩte maica mao. Ũmũthĩ nginya ũmũthĩ thirikari no kũmerera itũraga imeragĩra ĩno itũ ya Kenya Kwanza tondũ nĩ yakuga na gwĩka nĩ tũgũtindĩka nĩgetha to make sure atĩ andũ acio nĩ maririkana. Wa mbere nĩ ũndũ wa andũ mambe maheo taitũ cia icio na iko nini mũno matigĩrĩre tarũa kũrĩa gwitũ Nyandarua icagi 19 iria ciĩtagwo kolonio ikorwo ciothe nĩ ciaheo taitũ. Nĩ mohorĩtie thirikari kũririkana Mau Mau na kũmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtũraga tũhoyaga na tũtiheagwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'u taũni-inĩ ya Nyeri kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo wa Ngugi. Thĩna wa maĩ mwena wa Gatũndũ nĩ ũtanyĩtwo gwakĩrĩria makĩria thutha wa kwĩrĩkana ihumo nyingĩ cia maĩ ikirie kũhwa biũ. Kũratuĩka ihumo nyingĩ makĩria iria irĩ mĩtitũ-inĩ ihuĩte na gĩcunjĩ kĩa 80 na 90 harĩ igana. Thĩna ũrĩa ũrerĩkana gũcũngĩrĩrio nĩ gũthũka kwa rĩera, gũthũkangio kwa ihumo ici nĩ andũ na ningĩ njũĩ kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ na kwaga gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ. Kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi, ihumo cia maĩ mwena wa Gatũndũ itirĩ ciahwa, ĩndĩ kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera, rũgano rwacio rũgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩeha kũrĩ andũ mwena ũyũ nĩ thĩna wa maĩ ũrĩa marĩ naguo. Nĩguo kwenda kũmenya ũrĩa maũndũ maikaire, tũgatuma thabarĩ ya kilomita nyingĩ nginyagia mũtitũ-inĩ wa Kinarĩ, kũrĩa ndemu ya Theta ĩrĩa nĩ ngoro ya aikari ya Gatũndũ harĩ ũnyui wa maĩ ĩrĩ. Ndemu ĩno ĩrĩa kaingĩ ĩtahũaga ĩroneka ĩtigarĩtio hanini yũmagare biũ, thĩna ũrĩa ũkirie kũrehe wagagu makĩria ũnyui-inĩ wa maĩ mwena wa Gatũndũ. Theta Dam nĩho tũrutaga maĩ marĩa tũheaga andũ a kũndũ twĩtaga Kĩgumo, Kĩbicoi, Kĩamũria, Nembu, Mũhũhũ,
uikurukite nginya mwena uria wa Kiganjo. Arũgamĩrĩria weani wa maĩ mwena ũyũ maugĩte hatirĩ ũndũ ta nganja, ahũthĩri a maĩ no nginya menyitie mũthiũri na kũhũthĩra maĩ marĩa manini maroneka wega, makiuga mbura yaga kura thĩna ũyũ wa kwĩhĩrĩria gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ tondũ tũraheana maĩ mahinda kwa mahinda hĩndĩ ĩrĩa moneka. Na kuona atongoria mwena ũyũ makoretwo makiorotwo nĩ gũkira rĩrĩ wagi wa maĩ wĩhĩrĩirie, tũkaumana nao thutha nginyagia ihumo-inĩ cia maĩ, magĩtarĩria atĩ ti ihinda rĩa kuorotana, amu riũa ihinda iraya rĩkirie kũnina ihumo cia maĩ, na ahũthĩri amo no nginya mebange wega gũthiĩ na mbere. Shortage ya maĩ ĩkuo na nĩkĩo mũrona ona ũguo kwĩna rationing mũkaheo mũthĩ mũgatĩrĩrio thikũ cigana nĩgetha andũ othe makorwo makĩona kĩrĩa kĩroneka. Kũrĩ ũguo nĩ tũkwenda kũhoya aikari a matũũra maitũ makorwo na gũkirĩrĩria tondũ ti kũnyararwo tũrageria kũnyarara andũ aitũ nĩ wagi wa maĩ. Atongoria aya maugĩte ona gũtuĩka mĩberethi ya ũtambia wa maĩ nĩ mĩgathĩke wega, wagi wa maĩ kumana na gũthũka kwa rĩera nĩguo ũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ, makĩhoya aikari kwĩhĩka kũhanda mĩtĩ, gũthagathaga matangi ma kũiga maĩ na kwenja ndemu, nĩguo kũgitĩra thĩna ũrĩa wĩkuo gũkahanĩka rĩngĩ. Reke tũkorwo mũndũ ainvestĩte na itangi rĩake rĩa maĩ na tũkorwo na matangi ma matũũra, na mau nĩ tũraria na thirikari nene nĩgetha tũkarwo na water points. Mwona damu cioka gwakwo hakuhĩ na njũĩ-inĩ citũ cia gũtũrehera thĩna, nĩ cia gũtũteithia nĩgetha hĩndĩ ya kwagĩa na maĩ maingĩ makahingĩrĩrio, na hĩndĩ ĩrĩa twĩna thĩna wa maĩ ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ maĩ macio magatuĩka ma kũhingũrĩrwo nĩgetha tũgatuĩka a kũmahũthĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe ahoete aikari a Gatũndũ gũkirĩrĩria na kũhoya mbura yure, akiuga thĩna ũrĩa wĩkuo ti wa kwĩrorerwo rĩngĩ, na no nginya anyiti itemi othe mehĩke gũthara marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũyũ tũkorete ti ũndũ ũgũthiĩ na ihenya, twarega kuoya makinya ma na ihenya tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie. Oho Kagombe nĩ akũmithĩtie ũthũkangia wa mĩberethi ĩrĩa ĩrutĩte maĩ ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ, akĩranĩra thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyotora aikari othe, ĩndĩ no nginya makirĩrĩrie tabarĩra iria ciambĩkĩtwo irĩkĩrĩre wega. Mwambe mũnyite atĩ nĩ maĩ manyihĩte nginya njũĩ. Mũberethi wa kũrĩa Ndarugu ũrĩa tũrekĩra mũberethi ĩrĩa ya inji 8 tũrahingĩrĩria maĩ mathaa 6 na nginya mũberethi ũmwe tũtirahota kũihũria. Kũrũmĩrĩra kũhwa kwa ihumo cia maĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, aikari rĩu morĩtio kũnyitia mũcibi makĩria o ũndũ ũmwe na kwerekeria maitho mao na igũrũ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Ndudu ya kĩama kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩcagũrire ũtongoria mwerũ ũrĩa ũgũkorwo kuo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 ĩgũka. Mũhũri biacara wĩ Gatũ Mwangi wa Njũgũna nĩwe ũthukĩirwo mũthĩgi wa ũtongoria wa ndudu ĩno. Na rĩu atongoria aya nĩmeranĩire kũrutithania wĩra na thirikari oro ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Nĩ athuri a ndudu ya kĩama kuma sub-county ciothe cia kaunti ya Murang'a arĩa magĩire gĩikaro kĩa hamwe metetwo nĩ rĩtana rĩa gũcagũra ũtongoria mwerũ wa kĩama gĩkĩ gũkũ Metumi. Thutha ihinda mũthĩgi wa ũtongoria wanenganĩrĩrio kũrĩ mwonjoria Mwangi wa Njũgũna ũrĩa rĩu ũgũkorwo ehokeirwo gũtua njĩra ya ũtongoria gũkũ Murang'a ndudu-inĩ no kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Twathurwo na athuri angĩ 9 na nĩ tũkũgeria na njĩra yothe tũngĩhota turutire athuri a Murang'a wĩra, tucokie ũiguano wa Murang'a na tuthiĩ na mbere na maũndũ marĩa magĩrĩire ma gũkũ gwitũ Murang'a. Mwangi nĩeranĩire gũtigĩrĩra kĩama nĩ kĩanyitĩrĩra thirikari ya ihinda rĩrĩ, rĩu akiuga harĩ bata ndudu ĩno kũrutithania wĩra na thirikari. Na nĩ ithuĩ tũkũnyitanĩra na thirikari nĩgetha twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire na tucoke tũgĩe na ũrũmwe wa gũtwarithia maũndũ maitũ ma mĩciĩ itũ. Opposition ĩno ĩkuga maandamano rĩu ũguo no gũte mbaũ no kwaga mwerekera tondu constitution itũ na ithuothe twamĩhĩtũkirie unanimously 70% ĩroiga thirikari ĩrĩa athana tũmĩhe gĩtĩo. Mwena-inĩ wake Mũthamaki Kamau wa Mbũgua nĩoigĩte ta ndudu ya kĩama nĩ makũhoera mbura nĩguo gũthahia kĩng'ũki kĩa ng'aragu, gũteithĩrĩria kũhũrana na ũnyui ũtarĩ kĩharĩro wa njohi na ningĩ gũkararania na rĩtana rĩa mabũrũri ma mũrĩmo rĩgiĩ kũhĩmbĩria ihiko cia andũ a hũra ũmwe. Kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ ta maya mekĩke nĩ andũ kwaga kũrũmĩrĩra ũrĩa watũmbire Mwene Nyaga, na nĩ twagĩrĩirwo ta ithuĩ twĩ Gĩkũyũ
ũndũire witũ tũrũmie mũndũrũme akahikia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru, na ĩyo nĩ tũrarumithia ithuĩ tũtingĩenda. Twĩranĩre atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkagĩa na mbugĩrĩrio njũru, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ athuri makang'ethanĩra, no marĩrutaga wĩra marĩ hamwe. Wako nĩ arĩa twarũgamaga ũtahirwo gĩtĩ kĩa mbunge, ũkire tuthiĩ ũnyitĩrĩre arĩa marĩ kuo, tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Kang'ata gũkũ Mũrang'a, Njũnyũtũ na arĩa angĩ othe mathurĩtwo gũkũ Mũrang'a ma MPs. Ũcio nĩguo wathani. O ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa mathukĩirwo ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ndundu-inĩ ĩno nĩmeranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ makuruhania aruna ao kĩama-inĩ, na oho gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango. Maũndũ mothe mangĩhota gũkĩria mwanake mũyuthi mothe tũkũnyitanĩra na kamĩtĩ ĩyo yathurwo mũthĩ, tũkorwo tũkĩmethera ũrĩa magũkorwo magĩka na kũmarĩria matukũ maingĩ monio mwĩhoko. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Onjoria arĩa marutagira wĩra wa jua kali mwena wa Jefi ward-inĩ ya Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ makimenereria ikinya rĩa mĩhang'o ya kũmeheria nyũmba-inĩ ĩrĩa marutagĩra wĩra. Aruti wĩra aya maugĩte matingĩtĩkĩra kĩhoto kĩao kĩagararwo na nĩ gũgũbatara kũgĩe na gĩikaro na thirikari ya kaunti nĩguo maheane mawoni mao mbere ya mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio. Makuĩte mathege maihũirwo nĩ matoko ya maingĩ gĩkundi kĩa aruti wĩra jua kali taũni-inĩ ya Jefi nĩ matarĩire kwaga kũiganĩra kwao na mĩhang'o ya kũmeheria nyũmba-inĩ iria marutagĩra wĩra wao. Maroiga amwe yao makoretwo makĩagagio hatarĩ gĩtũmi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makue ngoro na gũtiganĩria wĩra ũyũ. Gĩtũmi kĩrĩa maugĩte nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie ayuthi aingĩ kwĩingĩrania na ciĩko cia wagarari wa watho taũni-inĩ ĩno. Ndĩraigua njonokete mũno tondũ nyũmba ici irakirwo juzi, na nyũmba ici nĩ ndĩrarũgamagĩrĩra gwakwo gũkũ, ona rami ĩno nĩ ndĩrarũgamĩrĩire yakwo gũkũ, na hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ici irakagwo gavana Mũrĩithi araugaga nyũmba ici nĩ industry cia gũteithia ciana citũ, cia gũteithia andũ arĩa marĩ athĩ nĩgetha manjĩrĩrie maica mao, nĩgetha matwarithie maica mao na mbere. O gũcoka kũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ iraheanwo nĩ irendio shares. Ũramati wa nyũmba ici ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ ikundi igĩrĩ, kĩmwe arĩ Oljabet Jua Kali Artisan na kĩrĩa kĩngĩ arĩ Marmanet Jua Kali Artisans. Ngucanio ĩrĩa marenda ĩkorwo ĩkĩninwo, wĩra wao ũtanakobobana. Nĩgĩtige gwĩtwo nĩ Jua Kali, thirikari yũke Moses Kuria oke atwĩre atĩrĩrĩ nyũmba ici akĩire andũ acio na andũ aya ngere ciana citũ nĩ cigiakĩrwo Jua Kali. Mendekithĩtie gũtabanio kwa mũcemanio ũrĩa ũkũmakuruhania marĩ othe gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kuona matirĩ na kũndũ kũngĩ mehokaga kumatha ũboco wao. Barabara hii kuingia hii Jua Kali tena hakuna, watu wengine wamejenga biashara kwa Jua Kali kwa barabara. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Wokaga kwa nĩ gĩthomo kĩa Jua Kali gĩũkaga tũtiĩ gĩthiagwo nĩa tondũ tũtithiaga gĩthomo. Macini twaheo gũkũ tũtimenya irutaga naũ kana ithiaga naũ tondũ ona ciarehwo tuonagio nĩ twareherwo, no gũthiĩ kũrĩa thĩiniĩ ũkora andũ arĩa marutaga macini nacio cia gũcinĩrĩra ndikarĩra inini matiaruta wĩra nacio. Haha Gachagua no harĩa wekĩte kĩrĩa wekĩte kombeini haha na ithuothe tũkiuga tũrĩ rungu rwaku, ona rĩu ũka ũtũteithũre harũ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljabet kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na tũgũkĩhoka atĩ mateta ma aikari acio nĩ magũkorwo magĩthikĩrĩrio na kũrũmbũiyo nĩ thirikari ya kaunti, na rũgano rũu nĩruo rwatũkinyithĩria ihinda ritũ ningĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũtithiĩte kũraya tũkĩrĩ ona maũndũ mangĩ marĩa tũgĩkũharĩrĩirie, ndũgathengie mũtambo.